Nĩ idara ya kaũrũ ndeithia kĩhingo-inĩ kĩa University ya Multimedia arutwo makĩng'ethanĩra na borithi barabara-inĩ ya Magadi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa ũthaganĩtio nĩ arutwo magĩtetia borithi nĩ kwa gũkinyũkia ikinya mũtino-inĩ ũrĩa woragire mũrutwo ũmwe wa cukuru ũyũ. Nyuguto cia mahiga, ndogo ya gũita maithori na ing'ora cia mĩtũkĩ ya ngari cia borithi nĩcio ciathanĩte rĩera-inĩ wa cukuru ũyũ, na gacagaca-inĩ ĩno makĩria ma arutwo atatũ maikio ngono makĩrĩkana marĩ kĩmumu-inĩ kĩa arĩa maracogera mũrũrũngano ũyũ na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. A very clear message, which is going straight from Multimedia University to Ongata Line Sacco. Waligonga mmoja wetu, fresher, a few hours old in Multimedia University, and we shall not allow. Kiumia gĩthiru kũratuĩka matatũ ya Sacco ya Ongata Line nĩ yacũngĩrĩire mũtino kĩhingo-inĩ gĩa cukuru ũyũ na kũraga mũrutwo ũmwe na gũtiga ũngĩ arĩ na nguraro hiũ, matũkũya ma arutwo makĩyumĩria kũrũmĩrĩra borithi kwĩgucia gũtacũkia ikinya. And we are so sad, and we want to send them a warning that if they are not going to treat us with decorum and respect, they should get out of Magadi Road. We want to send a clear message to all the cantankerous policemen out there, to the Ongata Line Sacco. Let them not perambulate around us, harassing comrades, using all manner of threats. Kũrũmĩrĩra nditimũrano ici na borithi, arutwo maugĩte matigũcoka irathi-inĩ nginyagia rĩrĩa ekwĩrwo magũikio ngono, mũtino ũyũ ũkĩrĩkana ti wa mbere kana wa kerĩ kũhanĩka barabara-inĩ ĩno hakuhĩ na kĩhingo gĩa cukuru ũyũ. They must look for us, they must bribe us, they must seduce us, so that we can negotiate with them. For now, peace has temporarily been blocked in Magadi Road. Mũrũrũngano-inĩ athii amwe nĩ mekorire hatĩka-inĩ na angĩ gũtũngwo nĩ mũtino makĩgeria kũrĩra ngahĩha ici iria icokire kũhorerio nĩ maabitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.